kindu giothe utoreretaga ni udisavite gukorwo winakio aiko ni utoreretaga kuhiukio rohe ni mutumia waku ri then ona ni agirwo kuhura makiria ni agirwo kuhuraga na njira nene na gakuhura hura ina na njira tareke itwambe tu nyiti ogeni our mom. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. God bless you so much. God bless you. Mudurumeni mugabo kanua gaka tutiaheirwo o gakuriaga irio kana gagutuaga mata. Murio wao uria mukuru na murio ucio wao uria mukuru ona ni hindi ari form 3 no niwe wathanaga ku. He's the head. Todo eno gishu gini ciongo ikoragwo ku todo matihuthagira hakiri, the brain. No ni gwenda kumwira kuhuthira hakiri ni wira. Kuhuthira hakiri ni wira. Tariu nigetha ngoka gutuika ati ndiraruga mahaha njuke thomithanie ni kuhurithania mutwe na ngeyuria atiriri nguthie kuri Gideons ni matere ithaa ria uigimwa ona Ngai no njohere tagi njohera. So no nginya hurithania hakiri ciakwa nginya ndigire I come up with something. Na Gideons ni kwenda kumwira atiriri hakinya haha gukorwo uri the head and the driver ni kuri kiuria turagio ni atumia na tutikiendete muno ithuarume kiuria na kiuria kiu turagio ni atumia itu turagia atiriri ithe wa Sharago ututwaraga ku. Gideons ndiu kana gwaku uri wori kiuria kiu ni mutumia waku akuri ithe wa ng'ania ututwaraga ku. Na reke inde mwire akorwo gwaku nduragio kiuria kiu ona kotikiega muno toto tikiendete muno tono ndimuria atiri uroraga ugu kona kutari kundu ndimutwaraga no ngwenda gukwira atiriri kiuria kiu akonduragio gwaku maundu ni matatu. Either way we mundu kiongo giaku gikoragwo na mutwe thiini we ni wiciragia na mutumia waku ni onaga kuri kundu mwikaga atia muthiaga akorwo ti uguo. Number 2 gukorwo we na mukaguo mwitoro gutiri kundu muthiaga. Both of you ndoi kuri atumia nao mahikaga makora mundu utari na mutwe no kiongo nake giake akaruta hakiri magaikara ciongo igire hau gutari kundu cithiaga tiri kundu cithiaga akorwo ti uguo. Number 3 ni kwebangirwo. Yes. Adwise you metako the Deborahs. The Deborahs. You know, tareke inde mwiro do Gideons. Women are very futuristic. Do you remember turaga one day at a time? O gwake ogatwe ne gwake leu ne kumenya maundu momuthi. But women are very futuristic. The Deborahs nimendaga kumenya atiri rucio rwakwa ri rugakorwo rwiha niiri ndina rucio na mundurume uyu ciana ciakwa ri ciena rucio thiini wa mundurume uyu cingirora cione hatiri mundurume hatiri na rucio mutumia ucio angirora one hatiri na rucio thiini waku nona ni agutindikira ni kuremire ni mebangaga yes. Ukaigwa ni arathire kiama kama kau ni waigure ni marathire na gukuma tu ni maragurire kamugunda gutire handu ramenya kamugunda ni kagurirwo kuma hau agathia getha indo ciake agetha tofia akagura gafuroti handu agaka kanyumba ga gukomborithia agoka guku akera bishop your grace ndina kanyumba ndijakite handu please thiwaririe the archbishop mugoka tuhingure kanyumba kariku kanyumba kau na mutumia ucio ni wega ndi ari muthuri wewe ugakiuria ni muthenya uriku agaikwira ni muthenya uriku agakwira magathie makabanga na wega the archbishop and the bishop muthenya ucio magoka na maguta mehumbite nguira twihumbaga tugithie kuhingura nyu twakinya hau na andu ni eteri bishop akoria atiriri nyina wa ng'ania
ithe wa ng'ania ri tondu tukwenda kwambiriria wira uyu ri ukiro ikogwe ona no twambiririe ni agukora tugithie na mbere ni agukora tugithie na mbere mukaruta wira ugathira atari aroka twi hamwe wakinya kuhingura nyumba iyo ri hari uguo athi kuhingura uguo kanyamu gaka tugucagia uguo ri ugakora nyumba iyo yandikitwo Salome Apartments. Salome no ni mutumia wao wakwa nyumba iyo ndiri handu yandikitwo Sharago. Koguo we mundu mugi we wahingura nyumba ndo gutinda kiuria atiriri mutheri eku kou ne kwebangirwo na reke ngikwire inywe Gideons angikorwo gwaku ukiraga uguo kona wewe wikaga uria wothe ukwenda gutire kiuria uragio ona woka ndoimagwo irio hega muno uria wothe uga ndukararagio agirirwo kumaka muno umake ikundo gukuri ona igioka inyanya cio tuko ndiuragio kiuria ona njiragwo watu aguko kuria guothe riri we hura thimu ukore nguhingurire kageti ka buroti ugikinya ona tuirio koraga twituhiu ukario ukwenda irio ndi ndugite kina na kina ukwenda muthemba uri kwa hagu safu wega na ni uramenya you are a very responsible man irio cio na tubio gurite ciana tubio thomithagia gwirie ehumbite ona tibio guri no ni aragutungata wega ona woka kanitha icokia ihore ya mbere ucokagiria Ngai ngatho nigo kuhe mutumia mwega nie ni njui ni uri maka ta metha toni kwebangi kiuria kiu akoronduragio ithe wa ng'ania ututwaraga ku we shuge muno thiini wa kiongo giki twauga ni kuri hakiri wicirie na nitugucoka ho later no kindu kia mwisho kira gikoragwo thiini wa kiongo hahoguo ni kanua rurimi ni muiguaga the Archbishop agitura maita maingi muno mundurume ni ki ni mugambo kanua gaka tutiaheirwo o gakuriaga irio kana gagutuaga mata kanua gaka twaheirwo ga kuruta watho giving instructions giving guidance giving orders kanua na maundu macio mothe ndungiario kirite you speak mundu ni aragia na mugambo reke mugambo ucio uiguo gwaku na the Gideons who are here ni kuri kwao micii mataragia tondu ndaragirio wathire ugikirirwo thiko 2 ugikirirwo thiko 3 ugikirirwo kiumia ugikirirwo mweri ni mwamenyera ndire mutiekaga atia yes no kiurine atiriri ku ni kwao ni kwa mutumia ucio kani gwaku nyumba iyo niwe urihaga githe tiwe uguraga irio thiini wa nyumba iyo akorwo the answer is yes ruta mugambo no riu arume ara me kanithaini ndikane kuhonoka mahonokire gukira the Archbishop na bishop manyitithanitio you are holier than thou ono ngiuna kaundu ndwaragia ukiraga ki ono ngiru mundu aragia let me tell you na muthikiririe wega kuri giko kingikwo gwakwa nyina wa Sharago arare kwao ona ndina kora iria njikiraga arare ko kwao kuri ciugo cingiugwo gwakwa ciugo ko nyina Sharago arare kwao na ti uru ndinaguo asha it is just that I am the head of the family and on the head there is a mouth
na kanua kau nĩ kagĩrĩirwo kwaria tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire ti gũtũũra twendeirio guoya. Na ndĩraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo QBE Archbishop yes, qualification by yes. Archbishop nĩ oĩ niĩ ngũranĩte kabete na niĩ nyumĩte Nyĩrĩ, na nĩ mũĩ macio nĩ maguta na maĩ, nĩ maguta na ma. Rĩrĩa ndathire gwitũ ngiuga kairĩtu karĩa ndĩrenda ndoririo kũndĩkũ ngiuga nĩ kabete, kwanja kabete gatagatĩ, na arĩa megũgwa kabete mũrĩ andũ ega mũno tondũ ũrũme nĩ wagwo kĩrĩ mũru, ithuĩ ũrũme ti mwega. Yes, ngĩũrio Ngai nĩ mũkũhotana. We ũngiuga atĩa? Thĩ ndũgũkiuga ũĩ. Yes, rĩu ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ, kwanja inyuĩ mũrahikanire mũthenya ũngĩ, inyuĩ mũrahikanire mũthenya ũngĩ, inyuĩ mũmenye tũnua tũu mũhetwo twake. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, the way you treat a woman for the first 1 year, ũguo nĩguo expectaga ũmũtreat forever. Koguo akorwo ambire kũmũtreat ũmũthaithĩte ũguo niĩ ta wakwa ndathiĩ akuga tũgwĩkona, akauga tũtigwĩka ũguo, ndarega akarĩra. Rĩu niĩ na ndikĩrĩ ndona mũndũ wanja akĩrĩra handũ rĩkamwĩra nĩ sawa. Ngikinya handũ ngĩona kumbe nĩ njera ndaikirio haha ya maithori. Ũmenye harĩ ũkagarũrũkĩra, harĩ ũkona ndũrĩ kũndũ ũthiaga na njĩra ĩno ũgarũrũke ũrehe ũrũme, nĩ ũkabatara kĩndũ gĩtagwo reinforcement, tondũ gũtigekĩtĩkĩrĩka oro ũguo raithi. Nĩ tũranyitana? Reinforcement. Niĩ ndakinyire handũ ngĩmwĩra nĩguo ndauga atĩrĩrĩ ũguo nĩguo kũrĩ, akarĩra ngamwĩra rĩkia kũrĩra no ũguo ndauga nĩguo, na gũtikũgarũrũka. Ngamba kũria atĩrĩrĩ, nĩ JJ ũrakũhairie ũhoro ũyũ, kana nĩ mũrũ wa Njũkwa, kana nĩ acio maragũthũkia? Ngakĩmwĩra aca, gũtikũmakania kana nĩ gũthũkio ndĩrathũkio, no ũguo ndauga nĩguo, ũguo nĩguo kũrĩ. Men, atĩ nyina wa Charagu aingĩrage gwakwa thaa 3 cia ũtukũ, na ndakũnjĩrĩte na ena thimũ, na ndakũnjĩrĩte arauma kũ, na ndakũnjĩrĩte tarĩke ndĩmũria atĩrĩrĩ, Gideons, rĩu niĩ rĩu Charagu ũkĩo gũthagũthe gate, na niĩ ndĩ mũciĩ, hingũre mũrango wa nyũmba ũguo, njoke thiĩ hingũre mũrango wa gate ũguo, ngwĩre welcome in, tũthiĩ sitting room, tũikare thĩ, ũcabwo irio, na ĩkorwo ĩrĩ business as usual. Ĩkorwo ĩrĩ business as usual. It cannot be. Na mĩciĩ kũu nĩguo tũthũkĩtie mĩciĩ, arũme Gideons arame gũkũ. And the women in the house are my witnesses. Makenaga magĩathwo na makĩrwo. They are happy. Kanua, give instructions, athana gwaku. Teach, thomithania gwaku. No guo nĩguo kũrĩ. Discipline your wife, discipline your children. Ndagweta kũ discipline ndũrĩ mũreciria no rũhĩ kana bara. Discipline ya mbere nĩ kanua. Nyina wa Charagu ndũkanakĩre mũhaka ũyũ. Ciana ciakwa mũtikanakĩre haha. Thĩinĩ wa counseling tugaga atĩrĩrĩ, na nĩ ũhoro twagĩrĩirwo kwĩciria mũno. Tugaga atĩrĩrĩ, tolerance means consent. Tolerance means consent. Kĩndũ gĩothe ũratolerate nĩ kuonania nĩ wĩtĩkanĩrĩte nakĩo. Ũngĩtolerate kũrumagwo nĩ mũkanguo,
ni kuonania ni witikanetie nake na ni umuhete rutha rwa gukurumaga. Twi hamwe. Ungitolerate disrespect, ungitolerate disorder, ni kuonania ni wetikirania nayo. Koguo tolerance means consent. Twaje tukoiga atiriri, whatever you tolerate you deserve. Kindu giothe tolerataga ni udeserve ite gukorwo winakio. Aiko ni tolerataga kuhiukio rohe ni mutumia waku ri, then ona ni agirwo kuhura makiria, ni agirwo kuhuraga na njira nene na kuhura ina na njira tareke itwambe tu nyiti ogeni